Nitwacokereria mwiroreri tuthii na mbere na gikujo gitu kia mohoro ikereka ria keri. Na tukiambiriria ikereka ritu ria keri ni ati mwaki munene ni ucinire gicigo kimwe kia mutito wa Menengai Crater uria uri kaunti-ini ya Nakuru, na kuringana na aikari amwe na ucio ni ati gutiuyo kuria mwaki ucio uria urambiririe mathaa 8 cia muthenya muthi wa ira urakorirwo ukiuma. Kurumirira ruhuru runene ruria ruri mwena ucio mwaki uyu ni ukorirwo githerema kuona ati ona ngari cia thima moto itinakota gukorwo igikinyia na njira na ihenya ta uria kurakoretwo gwitanywo yetha ikorwo ikitana na mwaki uyu. Tukimurika riboti ingĩ ati makiria ma andu 50,000 kuma tauni-ini ya Eldoret megukorwo makigunika na tabarĩra ya muigana wa ciringi bilioni 1.3 ya waki wa demu ya mai ya Kipkaren, na iria igukorwo iri gicigo-ini kia mbunge gia Kapsaret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Tabarĩra ino irugamirirwo ni thirikari nene iri ngwataniro na bengi ya African Development Bank na irigiirwo gukorwo ikinina thina wa mai uria ukoretwo ugumire aikari a tauni ya Eldoret. Tabarĩra ĩno ningĩ ni ĩgĩrĩirwo kana ĩgũkorwo ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩkĩrĩka mwaka-inĩ wa 2022 kuria uramati wayo gũkorwo ũkĩneanwo kũrĩ kambuni ya mai kambuni ya mai kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Eldoret. We are going to inject 23,000 meter cubed per day. That's about 23 million liters per day, which is quite a bit of water, and that is a demand that will be sufficient for the next 40 years. So we feel that it will go a long way in reducing the issues of water within the town. This water project is also going to be an enabler of that affordable housing project, and that is why we are working with the national government through the water services boards around to make sure that this project succeeds. Aikari amwena wa kiganjo gicigo mbunge gia Gatundu ya Rugongo ni makaire thirikari imateithiririe kunina uici wa mahiu uria ukoretwo unyitete thinga mwena ucio. Makiria na andiki a mohoro ni maugite ati ica ikuhi makiria ma njama 10 cia wikinae ni irikite gukorwo itafanitio inde gutire mahiu makoretwo monekanite. Twajitagwo Waceke, ndi muikari wa itura riri ya Kimunyu, ndi murimi wa ng'ombe, ndirio ndungi njikaga ndegemeaga ya ng'ombe, no ihinda riri ni tunyamaritio muno makiria ni tondu turakoma na hahu, ni tukorirwo ni aici, ni mekirire ng'ombe citu mikanda, riu ona tugakirigwo turaikara tuhana atia, na tukombe tutu nitwe tutegemeagira, twakiuria atiriri kai Ngai atangigituteithia tu tunyite umwe muici, riu gukoma tutiragikoma turakoma na hahu, no tugakiuria thirikari ketangituteithiriria. Gicagi giki gitu ng'ombe ni iraiywo muno makiria, na turarigwo iratwarwo ku, tukarigwo kana ni guthinjwo irathinjwo kana ni kwendio irendio cia gukama, koguo ni turarigwo uici ucio umite naku. Ingiaga ta ng'ombe tuge ta ng'ombe ta 10 uguo cietwo area ya Kimunyu, gutiri undu wikikite ng'ombe cionekana, gutiri ng'ombe yonekete ona imwe. Na tukimurika o riboti ingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi gĩcigo mbunge gĩa Kabete ni ati ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka aikari a gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu na rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ nĩruo Kenya Forest Service nĩ ikinyĩte mũthia. Aikari aya a gĩtarũ na arĩa makoretwo marũrũnganĩte thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio magĩtetia gũkuo kwa mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtemangwo barabara-inĩ ĩyo nĩguo kũhe kanya waki wa barabara ya Rwaka. Nĩ maugĩte rĩu nĩ makenete kuona atĩ makaya mao nĩ marĩkĩtie kũiguo. Na tauria mwandĩkĩtwo wa mohoro WANJIRU aratũtarĩria ni ati ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũkorwo magĩkinyanĩria ũiguano na rũhonge rũrũ rwa ũramati wa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Thengia wa aikari a gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo magĩkenerera waki wa bara ya Southern Bypass ĩrĩa ĩgereire gĩtarũ gũthiĩ Rwaka nĩ makoretwo na ngucanio igũrũ rĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo mũkĩra-inĩ wa bara. Ngucanio ici ciambĩrĩirie thutha wa andũ matoĩkaine gũkorwo magĩtema mĩtĩ ĩno. Ngucanio ici nĩ cicũngĩrĩirie mũrũrũngano wa thikũ 2 kũrĩa mũnini wa County Commissioner Mark Namai augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩgwatĩra indo ici. Na tulikubaliana kwamba kwenye hii barabara kuna sehemu inaitwa road reserve, ama barabara ambayo ilitengwa kwa sababu ya kupanua hii barabara baadaye. Na hiyo sehemu wananchi walielezewa ya kwamba inafaa iondolewe chochote ambacho kiko pale, ili muweze kuondoa hizo vyumba, muondoe zile biashara zinafanyika pale, na hata ile miti ambayo mlikuwa mmepanda na ambayo tayari ingine imekomaa.
Muthenya wa ira aikari aya ni maragiririo gutema miti ino ni ruhonge rwa mtitu na gukua miti iria iratemetwo. Moja ataenda kwa assistant chief ambaye anaelewa ni nani ambaye anamiliki hizo miti, ili aweze kuvuna hizo miti apeleke kwa matumizi yake ya nyumbani. Kuna miti yetu ambayo ni ya kienyeji ambayo ilimea yenyewe, na chief ame-identify kadhaa. Hizo miti zote zitapelekwa katika shule zetu. Oho ni maragiririo gutema miti ino nginagia riria gukagia na gikaro ya kumenya no mwene miti ino. Ngiribotera Gikuyu TV Ndegitaru kaunti-ini ya Kiambu, Njeta Wanja WANJIRU. Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nandi ni heanite mukana kuri andu aria othe makoretwo makiya dawa thibitari-ini cia muingi iria iri kaunti iyo. Akiaria hindi ya uthainaniri wa ngirimiti ya uheani wa dawa cia muigana wa ciringi milioni 34 na iria itanyete gukorwo igitwarwo thiini wa thibitari itiganite kaunti-ini ya Nandi, munini wa gavana wa kaunti-ini ya Nandi ni Urita Cheruiyot ni ugite ati thirikari ya kaunti-ino niyo igukorwo ikinyita itemi hari uheani udomwe na ugai wa dawa thiini wa thibitari ciothe cia kaunti-ino ya Nandi. So leo hii ujumbe wetu ni mmoja. We are committed, we are focused, and we will remain to have healthcare as our priority. La kujisajili na NHIF cover ili mambo ya magonjwa ambayo yanahitaji kutibiwa kwa muda mrefu iweze kushughulikiwa na NHIF. Utapata kwamba saa zingine mtu anahitaji kutransferiwa ama kurifaiwa kwenda kwa facility nyingine. Ikiwa ana NHIF, familia inakuwa stress, viongozi pia wanakuwa stress, kwa sababu lazima kila mmoja wetu aingie kwa mfuko wake ili achangie kwa matibabu. Anyitite mirohonge-ini rwa uthii matongoretio ni muikariri giti wa ene ngari cia gukua muingi we Simon Chimtai ni maugite ni mekunyita itemi hari kuhurana na ungumania kuria ninge moritie arugamiriri a makanitha guku bururi-ini makorwo makimateithiriria bara-ini no. Working together as a team to see that the commitments that we made last week on Friday to the public, to the citizens of Kenya are met, and we have no fear. We are standing together strong, together to fight corruption. And from the religious sector, we hope that we continue to pray, but be strongly engaged in the fight through our different platforms, through the churches, our pulpits, through the mosques, through the temples, and any other institution that is affiliated to us. So we hope that we are going to be moving. We've committed ourselves to both short, immediate actions or immediate areas that we are going to be working on. There are those immediate and short term and the long term, and we'll keep you updated on the same. Na tugetigana na ripoti yo yegia nyitite mithiini wa ruhonge rwa ukui makihurana na ndamathi ya ungumania rona mwandiki na muthomi witũ wa mohoro ma wonjorino wa mbui wa KIBE mateti makiria akorwo gitutora thiini wa thugituko tukimenya uria yatinda igikiinia muthenya wa umuthi.